Timu ĩno ya Police ĩrandĩkithirie ũhotani wa bao 3-0 ĩgĩthaka na timu ya Superior Hotels harĩ ngucanio ya mbĩtĩka cia FKF Cup ya raundi ya timu 64 ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Marura Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Superior Hotels ithakaga ligi-inĩ ya division ya kerĩ gũkũ Police magĩthaka ligi-inĩ nene ya kĩama kĩa FKF. Kocha mũnene wa Superior Hotels Ramadhan Kamau akiuga thengia wa kuhotwo guthaka na timu ya Police ni kũramanorire ona makĩria. Tumejipima na wao tuko division 2 but wao kwa premier number 1, lakini tumeona mahali tuko. So leo sisi tumefungwa juu ya kukosa ile experience na hii exposure ya kuwa tunacheza na timu ya premier. Athaki a Police maugĩte timu ĩno nĩ ĩramarutĩire ũng'etheri mũrũrũ thengia wa gũkorwo mathakaga ligi-inĩ ya gĩkĩro gĩa thĩ ũkĩringithania nao. Vijana wametupea challenge poa sana kuonyesha hata huko local football pia kuna talent. So moso tukiangalia hapa Naivasha tulikuwa tunacheza hapa NSL kitambo. So ilikuwa unapata timu ni moja, but I'm so happy tumerudi like over 7 years tumepata timu zimekuwa mingi na napenda venye vijana wamecheza, wamejituma yao yote sana. Ilikuwa game poa, ilikuwa ngumu first half but I think tulipambana kwa rahisi second half, so ilikuwa poa. Experience ilikuwa poa, Naivasha ni palipa poa. Alafu goal yetu ni kushinda hii cup. Harĩ timu 32 iria itigarĩte 13 nĩ cia kuma ligi-inĩ ya FKF gũkũ 19 ikiuma ligi-inĩ itiganĩte cia gĩkĩro gĩa thĩ. Imwe cia timu cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ iria iragĩire tigiti wa gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka nĩ timu ya Fortune Sacco ya Kĩrĩnyaga ĩrĩa ĩthakaga ligi-inĩ ya NSL na ĩrĩa ĩingĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhota Bumbani Stars na bao 1-0. Murang'a Seal ĩrĩa ĩraikirie nja timu ya Gĩturo FC na bao 4-2 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ-inĩ ya penalty thutha wa draw ya bao 1-1. Isiara FC ĩrĩa ĩramĩnjirie nja Mombasa Stars na bao 3-1 gũkũ Jumboti ya Kĩrĩnyaga ĩkĩanũra Desert Scorpion ya Nairobi na bao 3-2. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.